Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka njĩtagwo Wambui wa Mũturi, gĩathĩ kĩngĩ gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gĩakinyanĩra. Mũthenya ũmũthĩ tũkũrora ciĩgiĩ magego, na nĩ kũringana na rĩtana rĩa mũndũ ũmwe ũrĩa ũraugire atĩ no ende tũrũmbũiye ũhoro wĩgiĩ kũimba magego. Na niĩ nĩ ndathĩka, na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Irũngũ kuma Shine Dental Clinic agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kũimba magego. Hihi nĩkĩ kĩrehaga ũhoro wĩgiĩ kũimba magego, na nĩ atĩa mũndũ angĩhota kũmenya? Kanua no kaimbe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na wa mbere njuge atĩ igego kana magego matimbaga, no kĩndũ kĩrĩa kĩimbaga nĩ kĩni kana harĩa rũthĩa-inĩ, koguo igego gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩa imba. Na hĩndĩ yothe ũngĩkorwo na handũ imbĩte kanua gaku kĩni-inĩ, nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ matiganĩte mangĩtũma wimbe. Maũndũ ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩtagwo infection. Kĩni gĩaku no kĩingĩrie infection na njĩra igĩrĩ. No infection no ĩgerere njĩra ya kĩni, na kaingĩ ĩyo yonekaga nĩ ũndũ wa magego gũkorwo na gĩko. Magego maku mangĩgĩa gĩko kwa mĩaka mĩingĩ, kĩni gĩthiaga bacteria nĩ ciingĩra kũu thĩinĩ, na kĩni kĩriakaga na njĩra ya kũimba, nĩ gĩkĩgeria kũgirĩrĩria bacteria icio itigathiĩ makĩria. O ũrĩa bacteria iraingĩha noguo hathiaga hakĩimbaga makĩria. Koguo ũndũ wa mbere twagĩrĩirwo kwĩrora mũno nĩ ũhoro wa kĩni, na nĩkĩo twaragĩrĩria mũno ũhoro wa gũthambia magego nĩ ndagĩtarĩ o maita marĩa mothe mũndũ angĩhota, nĩgetha tũkaruta gĩko kĩu gĩkanyihia kũimba kũu. Njĩra ya kerĩ ĩtũmaga kĩni kĩimbe nĩ tondũ wa gũkorwo na hihi igego rĩenjeku kana igego rĩtuĩkangu. Magego maku rĩrĩa menjeka kana matuĩkanga nĩ matuĩkaga ma kũingĩria bacteria, cigathiĩ igĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka igego, nĩho hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo canal, the pulp chamber, kũu nĩkuo mĩkiha ya thakame ya igego ĩkoragwo. Na rĩrĩa bacteria ciagerera hau, nĩ ithiaga ciethete njĩra cikaumĩrĩra harĩa mũico wa igego kana mũico wa mũri wa igego, na hau nĩho kĩni rĩu gĩũkagĩra ũhoro wa kũimba. Bacteria icio nĩ ithiaga igathũkia ihĩndĩ rĩrĩa rĩkũnyitĩrĩire igego, na ũndũ ũyũ ũhanĩkaga thutha wa ihinda iraya mũno igego rĩrĩenjeku. Igego rĩtingĩenjeka na thikũ kana mĩeri na rĩimbe, no nĩ rĩikaraga mĩaka mĩingĩ nĩgetha bacteria icio ikorwo ciaingĩha mũno, na o ũrĩa irathũkia ihĩndĩ noguo mwĩrĩ naguo ũkoragwo ũkĩgeria gũcigirĩrĩria itigathiĩ mũno, na njĩra ĩyo nĩguo hanjagia kũimba. Andũ aingĩ nĩ mahũthagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũimba magego, no kĩndũ aingĩ matarĩ mamenya nĩ atĩ no hakorwo nĩ cancer ĩrakũrĩra kĩni-inĩ no ndũramenya, na atĩ kĩeha nĩ atĩ ona thutha wa gũkũra igego ũhoro ũyũ ndũthiraga. Ndagĩtarĩ Irũngũ nĩ arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria. Ũngĩenda kũmenya kana nĩ igego rĩratũma ũimbe handũ, ũngĩrora mũno harĩa haimbĩrĩire no ũkore hena igego hihi rĩenjeku hau kana rĩtuĩkangĩte, ona gũtuĩka ti hĩndĩ ciothe ũngĩona hihi harĩa rĩenjekeire. Kwĩ magego mathũkaga mũno na magakorwo mehithĩte harĩa menjekeire, magakorwo mahumbĩrĩtwo nĩ magego maya mangĩ. Kũimba kũu kaingĩ nĩ gũkaga na ruo, na nĩ harĩ ngũrani na kũimba kũrĩa tũkũgwetete gwa kĩni, tondũ kĩni kĩngĩimba nĩ ũndũ wa gĩko tu, kaingĩ gĩtikoragwo na ruo, gĩkoragwo hihi na mwĩthũa tu na kũigua hihi he kamũcamo karauma ga cumbĩ kana mahira. No hangĩgĩa kũimba nĩ ũndũ wa igego kwenjeka kana gũtuĩkanga, infection ĩyo ĩtagwo dental alveolar abscess, na nĩ ũkaga na ruo rũingĩ mũno, na nĩ hagĩa nginya kanyamũ kahana gathundo gacoka rĩngĩ gagatũrĩka, na ũkona nĩ hahona waikaikara ningĩ hakanjia kũimba rĩngĩ, na ũgakora rĩu nĩ kĩndũ gĩcokagĩra mũno nginya rĩrĩa igego rĩu hihi rĩgathondekwo kana rĩkũrwo. Ĩyo twauga ĩtwaranaga na igego handũ rĩtuĩkĩte, koguo no nginya hakorwo na handũ. Hihi kũrĩ mũndũ wanakũrwo igego handũ, agakũrwo hihi nĩ mũndũ ũtoĩ gũkũra magego, ũgakora he igego rĩatũka kana rĩatinĩka na mĩri ĩyo yatigwo kũu thĩinĩ, na hihi mũndũ ũcio ndanerwo. Hau naho no tuonaga ũndũ hacoka hagoka hakaimba thutha wa mĩaka mĩingĩ, tondũ gacunjĩ kau gatigirwo ka mwĩrĩ waku ũgakuaga tarĩ kĩndũ gĩtagĩrĩirwo gũkorwo ho, nĩkĩo gĩtagwo foreign body. Koguo thutha wa ihinda inene no wone handũ hau hagĩthiĩ naho hakĩimbaga, na hegũkorwo na njĩra ĩyo kaũimbo kararehe ruo, na hihi ũkona nĩ kararuta tũmahira. Ũrigiti wa magego ti kaingĩ ũngĩhota kwĩrwo nĩ kĩna kana nĩ kĩna, kana ũheo anja A kana B, nĩ tondũ kũringanaga na ũrĩa ũgũthiĩ gũkora ndagĩtarĩ wa magego, nĩo metagwo dentist, na nĩgetha kũrora thĩna waku akũrigite kũringana na thĩna ũcio. No na kũrĩ oro ũguo rĩ, atĩ hihi nĩ ugire atĩ magego no magĩe cancer oro namo, kana nĩ atatu ũngĩteithĩka? He kũimba kũngĩ nakuo kwa mũthemba ũngĩ tofauti mũno nĩkuo twagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno, na nĩkuo gwa cancer kana growth iria ikoragwo kanua. Growth nyingĩ iria ikoragwo kanua cancerous kana iria itarĩ cancerous ciũkaga na njĩra ya kũimba ĩyo ĩkoragwo ndariri ya mbere. Kũimba kũrĩa gũtarĩ cancerous nĩcio twĩtaga benign tumors, nĩ iria itakoragwo na ũru mũno, nĩ haraimba no hatirathũkia mwĩrĩ waku mũno, tigo handũ hau haraimba. Kaingĩ kũimba kũu no gũke o ũguo tũgayanirie njĩra ya kĩni kana njĩra ya rũthĩa,
no ũguo tugire igego rĩtimbaga. Ũngĩona nĩ kĩraimba na hihi nĩ kaũndũ kau ka benign tumor kana growth ĩyo benign ĩtarĩ na ũru, hihi nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩtagwo fibrotic epulis, ũgakora he handũ hena gĩko na kĩni kĩu handũ gĩkaigua gĩtirĩ gũikarania na gĩko kĩu, koguo gĩgakũra kanyamũ komũ kau gatikoragwo na ruo na hanini na gakokomeire biũ na kaingĩ gakoragwo gagĩtwarana mũno na tũgĩko twĩhithĩte gatagatĩ ka magego. He bata gũthikĩrĩria na nĩwaigua ũtaaro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wenjeka magego wona nĩ rĩimbu ona kana hihi angĩkorwo nĩ ũrona atĩ rĩ na gĩko, nĩwaigua ũndũ ũmwe twerwo atĩ kĩndũ kĩmwe kĩrehaga ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mothe nĩ gĩko gĩa kanua. Tigĩrĩra nĩ wakinya magego maku na to mũhaka ũkorwo nginya na ndawa, no wethe gacumbĩ ona nginya mũkinyĩ to mũhaka ũkorwo nĩ ũrĩa wa nduka, no ũcarie mũkinyũ na korwo no wa mũthandũkũ kana wa mũtĩ ũngĩ mwega ũrĩa ũngĩhota gũthambia magego maku. Nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.